na nditogewa tokiuga mwana wa single mother na wa single father muona ni woyo mukanegera kangethe akandehera uria we boarding ndirahe 10,000 athie athome na ndagacoke mucie kugira bithi mwana wa ndigwa mwana wa ngoriai oro mwana mwanengera kangethe andehere ucio ndirahe scholarship agithie form 1 arikie nginya university ngimurihira nigetha riu githomo ni ciana ciothe tuigananitie gutikera gwati uria aria mathomaga academy to ni aitonga na waya mathomaga guku gicagi na aria matiathire cukuru tondu kwa gutire mbia ni tutianyitana turaiga atiriri hari maundu maitu ma arimi guku na githunguri ni mwetu ri arimi ndirerire andu miaka no muraheire ya mbere no nginya tukinye 2027 mathabu maria urekaga mbere ma kugura fertilizer ya kuhanda kana ni bebe kana ni aria marimaga kahua mbegu iria uraigaga mbeca cia kugura mbegu cia bebe icio mutigeke budget ringi bebe cianyu cia kimera giki ndi nacio ni ngurehe na ndimurehe mbere ya kurimira nigetha maundu maitu mathie wega tunyitirire arimi ndwe njiraga andu tugika campaign twaragia uhoro wa bottom up na andu matiamenyaga bottom up yao yari ya kanua ndiari ya ngoro na ndiari ya kwirutira tondu bottom up ni ciiko kana ti kwa andu aitu na nikio muonaga ni andu aigire reke andu marie to njigwa andu makiaria ati ucio governor wira wake no kuheana tucui no gwika ati ndiramerire umumerie tunyoi tondu riu nginya ndina tukuruwe twanake na thuri na twirindi ni andu aitu tondu andu aingi me kinyararano kiuru muno tondu mundu athiaga wonagia tubeca tunini na raheirwo kura ni inyui ni maraiguire uria ajumbe angi guku makaria ciugo maundu mangi utangienda kuigua no reyuria mundu araria uguo niki na ni mundu turaturaga nake guku gicagi atari uri ari twamuhe kura akira hari athi Nairobi ino agura gikari gikikiritwo icicio njiro okae guku na mibuto minyitu kana tigwa andu aitu na t-shirt ngerekanie na guku uguo onagia andu githuri na wallet ekibeti mundu ucio agituika tita mundu ra muraturaga nake guku riu aragia gutira kiheana tucui eno giki kiganda ni tucui eno giki ni kia milioni 600 no tutigwaka kia milioni 600 na tuliganirwo ni muthini kana tigwa andu aitu tuguthondeka giki kia milioni 600 ona kia bilioni no ona ke mundu uria wi hari athi uracaya ni undu wa fizi no nginyagia tumuririkane kana tiguo murimi ucio no nginyagia onake tumuhe fertilizer yake tumunengere kiria kimwagirire na thuri na atumia aria murimaga ng'ombe guku githunguri ndiroigire mbegu cia ng'ombe giki kiganda giothe kiarika na ndiakirehire guku ni kwaga gwa gutwara ndakirehire guku ni undu wa gwika mathabu maria magirire to ni njui kiganda gi guku wa mbere guku andu a githunguri nio arimi muno makiria kana tigwa andu aitu twakiiga haha riu na ningi gigatagati ga Kiambu mundu wa kuma Rari mundu wa kuma Kiamba mundu wa kuma Gatundu ya Rugongo mundu wa kuma Ruiru othe megucemaniria kundu kuriku riu twarikia kuruta wira uyu ni mwerwo haha andu a githunguri haha aria megukome mawira guku haha ni makiria ma 1,500 murerwo no hari andu othe aria marirutaga wira guku giki kiganda kina capacity ya kwandika andu hakuhi 3,000 guku tutiguthie wega ndacoka ndirongerera na nderaya tukiaria haria giki kiganda gikirika barabara ino yothe turamithondeka nginya hutie rami haria korwo barabara njega twarikio uguo tucoke tumihure matawa yothe ukienda guthie ni barabara ya muthenya na guku area no kwagire ndi tutigoko turutite wira mwega nigetha wona twarikio uguo riu haha guku kuonekana mawira na inyua andu arimia guku githunguri mumenye ni haha ni kugwira mwagwira ni twanyita na andu aitu tondu riu irio ciaku we urikoragwo wina matua meri no uthondeke kana ni ugutwara thoko ya githunguri ria turaka tondu niraka thoko nene muno kana tware no haha maikona ho ni ndiraka thoko ungigwa wina wetereri wa kiria urarima urehe haha kiganda giki kiria kirendio haria ikorobia rimwe ukendia guku ati ritwaro kuria thoko riendio ciringi 7 kana 10 haha ririumaga ciringi 30 ikorobia rimwe tondu maya ma haha ni magutwara Ruraya nikio turaka kiganda giki nigetha wira mwarehe irio cia migunda igathondekwo igathambio igekirwo bagiti-ini igekirwo kuria fridge-ini igekirwo ribo ikoima haha igathie kwendio thoko cia Ruraya aria turarehe haha ni aria mendagia mena thoko ingi Ruraya guku muri onaga thungu haha ni twanyita na tunaenda hivi lakini sisi watu wajivunia kuwa na gavana wetu Kimani Wamatangi aruka ndo mwezaloka ndio awekele kile pale
Yes, Your Excellency, welcome to the site of the Kiambu County. Wamatangi na mahinda manini kana andå moigaga wega nä maririkanaga må ndå wä tagwo magågå nĩguo. I'm saying that's what you can then incorporate that into the additional works by the whoever, so we can marry it together. Then the guy knows now what to start with. Na iria gavana wa Wamatangi wĩra wega kwamba gwĩciragia na kũmenyaga maina marĩa gavana araruta wĩra. Na reke ndĩmwĩre thĩinĩ wa gũkũ ithuĩ gĩthokori ithuĩ mũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo municipality mũranyitithanĩtie gĩthokori na ikũmi na igĩrĩ. Gavana wa Wamatangi nĩwe watũreheire mjadala thĩinĩ wa gĩthokori tu. Ogo pesa ile inaheanagwo mũragayanaga na sub-county enda vipitu cianekire mũririkane andũ aingĩ maririkanaga iria rĩa Nyayo. If we go down there, atweterere makawa ma Sera na ndio ararehe mjadala ũcio na oya guoko sokia thutha mwili atiriri onawe ri hata wewe karibu. Na kuna wageni wengi sana, wacha tuwakaribishe. Chukua mkono juu, naomba rudisha nyuma, wakaribishe. Ndio hiyo kie eno etano ri tucoke tukuhe ngiri utigitie miaka iri urikie miaka 10 ri ni tukuhoyaga ugatugurira o mundu ndege ndege githe itiguo ni kahakire undu ungi niko mutetera thiai muthondeke riu thiai mwambiririe guthondeka kuria ndege iri rugamaga ni muranyita ithe ti wega ni mwanjekera. Thank you. Kai na inyue ithe tiguo turenda kugweta undu Simon Keferege na nĩ chief officer gũkũ Kiambu ndũgamĩrĩire mwena wa trade, industrialization, tourism na investment. Ũmũthĩ twĩ gũkũ kũ launch kĩbanda kĩ haha gĩtagwo KAIP. KAIP nĩ kuga atĩ arĩmi a gũkũ Gĩthũngũri nĩ tũkũmarĩhĩra kĩbanda gĩkĩ gũkũ nigetha mahote irio iria mararimia gũkũ indo ta makorobia tuhotage kugura kuma kuri farmers nigetha tuhote kuongerera value, tuka add value kwe makorobia macio na twaraga makorobia macio kuria nja. Nĩ kuga atĩ ikorobia rimwe rĩrĩa marendia kuria thoko ta ciringi 10 gũkũ nĩ tũrĩhotaga kugura ikorobia riu ta ciringi 30 nigetha igithie kuria murimo rigakorwo ringoreirwo value na
farmers agũkũ Gĩthũngũri makahota kuona mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa mangĩona kũrĩa thoko-inĩ. Nĩ tũrenda tũgerie ona indo ta marigũ na other farm products. Nĩ tũrageria twaranĩrie na investors, tuone investor nĩkĩ kĩngĩ mangĩenda arĩmi a gũkũ Gĩthũngũri marehe gũkũ farm gũkũ Cape nĩgetha magũre gũkũ na mahote kuongerera value ithiĩ na kũrĩa mũrĩmo. Ona indo ta maembe mangĩhota kũrehe gũkũ kana macungwa no mathondeke nginya maĩ ma macungwa haha mongerere value na mahote kwenderio nginya gũkũ andũ supermarket mongereire value na indo ta maembe mohote kũgũra juices iria ciongereirio value kuma gũkũ. Gũkũ nĩ tũgũthondeka piũ na rĩu aggregation ĩno ũrona tũgĩthondeka ĩno Cape nĩ kũhota kwandĩka andũ makĩria ma 300,000. Koguo anake a gũkũ, athuri a gũkũ, atumia a gũkũ, airĩtu a gũkũ nĩ makũhota kuona mawĩra gũkũ na nĩ makwandĩkwo mawĩra gũkũ. Tũtigũthiĩ kũruta andũ kuma nja. Ibanda ici nĩ twarĩtie na investors arĩa maroka gũkũ na tũramera mambe consider andũ a gũkũ Gĩthũngũri maheo mawĩra. Koguo makĩria ma 3,000 andũ a kuma gũkũ Gĩthũngũri nĩ makuona mawĩra haha. Ngatho nĩ ũndũ wa His Excellency Wamatangi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra project ĩno yũke. Project ĩno nĩ tũĩ nĩ joint venture ya central government na county government, and we are happy about this leadership that has thought about our nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa farmers yaitũ, tondũ nĩ gũteithia mũno andũ a area ĩno arĩa arĩ peasant farmers. Warora kuona ogwothe gũkũ makorobia, wone matunda ma mĩthemba mĩingĩ, wone kahũa. Rĩu koguo no tũteithĩke mũno na nĩ gũteithia ĩno kũhota kuongerera value to our products. Aria itũra rĩrĩ kũngĩgĩa mwaki nĩo mangĩũka gũthara na nĩo makoretwo ona nĩ tũkiuge ona gwĩka kĩrutwo maũndũ ma ona kũndũ ta gũkũ rĩ nĩ aciari aitũ na mĩgũnda ĩrĩa yarĩ gũkũ marutire. Rĩu koguo no tũkene mũno tũkĩigua atĩ mawĩra marĩa mangĩrutwo nĩ andũ a gũkũ, tiga hihi gũkorirwo kwĩ experts ingĩrutwo na nja. Nĩ twambĩrĩrie na ũndũ ũngĩrehe messenger kwaria makana mũndũ labor wa gũthambia kuma another county kana another place. Why? Anake aitũ nĩ ũramona maiyũire gũkũ aingĩ matirĩ na wĩra, koguo tũngĩenda ĩteithie arĩmi acio tũreta peasant farmers, na ĩteithie andũ aitũ anake aitũ arĩa maracaria mawĩra, tondũ rĩu twĩna thĩna ũcio area ĩno. Nĩno noyo project ya thirikari ndikuga kuma kũ nginya kũ. This is the only project we have in this area. Na koguo tũngĩenda ĩtuĩke ũteithio mwena ũmwe kwĩ farmers, ũhoro wa kuongerera value ya products ciao, na mwena ũrĩa ũngĩ ĩteithie andũ aitũ na kwandĩka andũ aya anini wĩra except the experts.